Akĩnjĩra mina ũgĩaga huku. Ngĩmwĩra we ingĩra wĩthambĩre kũu we. Niĩ ngwĩthambĩra gũ. Akĩnjĩra aca we nĩwe ũrathambia ũmũthĩ. Akĩigua mũndũ mũgima ngũmũthambia atĩa. Ngĩmaka. Rĩu njama ũrĩa arĩkia gũthambia oire thabuni. Akĩhaka thabuni. Akĩhaka mũtĩ-inĩ wake thabuni. Kĩega-inĩ gĩake. Kĩega-inĩ gĩake. Na nĩ gũkũ thutha akĩhaka thabuni. Rĩu niĩ ndaiguire tu ndahũrwo. Ndaiguire wĩ thĩinĩ. Thĩinĩ. Ndakwĩra ndagerire gũkaya. Mũthenya ũcio nĩ ndaiguire ruo mũno. Tondũ niĩ ũcio nĩ ũndũ itarĩ ndeka. Ngĩmwĩra nĩ ngũmũcuka. Ndamwĩra nĩ ngũmũcuka. Hau rĩu nĩho rĩu maũndũ mathũkire biũ. Tondũ rĩu yatuĩkaga nĩ kĩa hinya. Nĩkĩ? Okaga kĩrathi. Tondũ rĩu nĩ ndaregaga gũthiĩ, nĩ ndarega gwĩtwaraga. Rĩu okaga kĩrathi. Arabu rĩu ndĩ nyũmba thĩinĩ. Rĩu niĩ njĩkĩrĩte kĩnyatha na ka vest. Tondũ wa ũrugarĩ wa nyũmba na ndĩ bici. Ithuĩ kuo ndĩrathiũngũka kũu nyũmba othe no niĩ marathiũngũka nĩ nani. Wĩra ũrĩa ndarutĩirwo. Nĩ arũme atatũ? Wĩra ũrĩa ndarutĩirwo. Na ndingĩenda kũririkana. Nĩndakũgeithia wĩ mwega mwendoreri wakwa na mũrata wakwa. Niĩ ndĩ mwega mũno. Marĩtwa makwa njĩtagwo Simon K. Ngakũnyita ũgeni mũno mũthenya wa ũmũthĩ. Karibu sana. Na itanathiĩ mũno ndĩna ũndũ mwega mũno ndĩnaguo. Na nĩndĩrakoretwo ngĩkũgwetera ngakwĩra atĩ ndĩna project njerũ ndĩrenda gũkũrehera. Joska. Na rĩu mũthenya wa ũmũthĩ reke ngwĩre maũndũ marĩa twĩnamo. Ndĩna project handũ hega mũno haha mwena wa Joska. Na project ino gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma njuge handũ hega. He hĩndĩ twendetie broti hau 2 years ago. Na niĩ ndĩrathire kũndũ kũu ndĩramaka. Tondũ ũrĩa twatigĩte tiguo kũrĩ. Actually mũndũ wagũrĩte broti hĩndĩ ĩyo ma. Na no wende kwendia thaa ici nĩ ũkũrĩa wega. Tondũ tarĩu hĩndĩ ĩyo ngĩririkana broti icio twaciendagia kĩndũ 350. But thaa ici tũrathire kũu ndĩrakorire broti cirauma 750,000. Na gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte kũndũ kũu gũkũre na njĩra nene ũguo nĩ tondũ he barabara ya ĩrĩa ĩranyitithania Kagundo Road na Mombasa Road. Nduĩka wanyita ĩyo nĩ bypass ĩrĩa ĩranyitithania Kagundo Road na Mombasa Road. Rĩu broti ici twĩ nacio reke ngwĩre ũndũ ũrĩa mwega mũno nĩ atĩ cikuhĩrĩirie barabara-inĩ ĩyo, kuma barabara-inĩ ĩyo nginya broti-inĩ ona ndũngĩnina mita 50, just few meters ukorwo we broti-inĩ icio. Ũguo nĩ handũ hega mũno, handũ hena potential, handũ ha gũkorwo hagĩkũra mũno na njĩra nene mũno. Andũ nĩ makĩte manyũmba ma gũikara hetagwo Ndobo-inĩ, gataũni karĩa ke hau getagwo Ndobo-inĩ. Andũ nĩ makĩte kũu gũgakũra, nĩ kũrakwo apartments. Ũngĩenda broti ici ciho na ndirĩ na broti nyingĩ, ndĩna tũburoti tũnini mũno, nĩ ũgwĩkĩrĩrwo mbica ciothe cia kũu wone nginya Joska ũrĩa gwakũrire. Niĩ ndĩrathire ndĩramaka. Barabara ĩyo nĩ njega biũ, ĩthondeketwo wega biũ, kĩndũ kĩrĩa tigarĩte no gwĩkĩrwo rami peke yake. Ũguo harĩa ĩgwĩkĩrĩrwo rami hau broti cikũhaica ta ũrĩa ciahaicire haha Kamakis. Rĩu andũ mathiaga kũrora broti haha Kamakis icio ci hau rami-inĩ ũkaigua cirauma mirioni 10. Ũndũ ũrĩa ũgwĩka nĩ ũndũ mũhũthũ mũno. Ũkũhũra namba ĩno ya thimũ 0715 99 9909. Broti ici ithuona tũtirakwenderia 750. Director aranjĩrĩria kwendia 650,000 Kenya shillings. Mũndũ ũrĩa ũkũgũra cash, mũndũ ũrĩa ũkũgũra na installment cigũka 700,000 ũrĩhe na mĩeri 6. Hũra namba ĩyo 0715 99 9909. Ndũkareke tu please ũhĩtũkwo nĩ project ĩyo tondũ ndirĩ na broti nyingĩ. Na ona niĩ no ũhũrĩre na 0724 33 33 13. Ũngĩenda broti 2 kana 3 ciĩho. Na njoke ndĩmwĩre ũndũ ũngĩ, ndĩmũtangathĩre ũndũ ũngĩ. Mũndũ ũrenda mũgũnda ĩka 1 kana ĩka 2 kana 3 kũrĩa mwena wa Matu,
twina migunda iyo migunda ria ndiramwirite turendagia ciringi 700 ya eka imwe na eka igiri ni rathirire riu mugunda uria ndinaguo tha ici eka imwe turendia ciringi 800 na wi handu hega muno handu ngirima no rithie hura namba yo 0715 999909 kana 0724333313. Another thing ni kuambia kama wewe uko hapo, wewe ni mzazi ama wewe ni unaweza kuwa unataka kufanya anything to do with video shooting, video editing, film production, DJing, photography, hizo zote na bado unaweza taka kufanya vitu kama graphic design, animation, 3D, 2D, fine art, unaweza tutembelea hapa kwetu katika hizi studio zetu. Tunafundishana hizo vitu zote na mtu akimaliza kusoma tunakupea certificate. So kama wewe ni mzazi na uko na kijana wako ama msichana wako alimaliza form 4 anaweza taka kutujoin, anaweza kuja hapa tunasemanga tunafanyanga ile inaitwa hands on training. So ni mwalimu ana deal na student one on one. Kama ni kamera tunakufundisha kutumia kamera vile inafaa, editing, hizo vitu zote tunakupea ile kitu inafaa, ile kitu unapata kwa ground. So ukitaka kutufikia unaweza tupigia na hii namba 0724333313 0724333313. Asante sana, karibu sana guku gwitu ni gutuhe rwano rwaku riu tuthikiririe twe haha kuma guciarwo na uria ukurite itiguo. Nima, karibu sana. Ni thengio muno. Nditagwo Martin muriithi wa Mbua. Okay. Njiarĩirwo guku ndina miaka 28. Okay. Ndiarĩtwo ndĩ wa kana kwanyu gwitu. Ndina sister yakwa mukuru na brother ngacoka sister ũngĩ rĩu ni last born gwitu. Okay. Ni njiarĩtwo ndĩ wa mũico. Okay. Ngithomero itura riri ria mucie. Ngikinya high school. Wakinya high school. Ugukura kurite atero kuma munini. Ugakinya high school. Ngigakinya high school ni ngurite wega. Na hinya wa Ngai. Tondu ni andaithiri ngithoma na ngirikia wega class 8. Tondu ona ni ndarathimirwo ngihituka. Ndahetũkire na 361. Wow. Icio kire marks njega muno. Icio ni marks njega. Tondu rani ndakenire muno. Aya ngicoka ngitwo cukuru ya boys. Ikoragwo mwena ũrĩkũ? Ikoragwo mwena wa Naikuru. Aya ni ndameonanga. Kũu nĩkuo ndathire form 1 with 2014. Okay. Ndaingira form 1 2014. Ndakoranire na andũ aingĩ ageni muno. Tondu namenya nie ngiciarirwo gicagi ndiuragwo kũu mũciĩ-inĩ. Rĩu haha no wacemania na andũ a Nairobi yakwa kũndũ guothe. Andũ mĩthemba yothe. No nie aim yakwa yarĩ gũthiĩ gũthoma. Tondu nĩkĩo gĩtũmi kĩa ndwarĩte kũu. Na nĩwahĩtũka wega. Na nĩ ndarĩ na future. Nĩguo kwĩ maũndũ ndabangĩte gwĩka. No harĩa ndĩ form 1 tamu ya mbere nĩ ndonaga tũmaũndũ kũu cukuru-inĩ. Tondũ nĩ ndonaga anake magĩkomania na anake cukuru. Wĩ form 1? Ndĩ form 1. Ũramenya rĩu nĩ ũrona mũingĩra ũguo mwĩ form 1 tuge mwadimĩtwo ta ciana 1000. Rĩu ũkona kwĩ mwanake wa form 4 arabuatĩrĩra aya maraingĩra mũno. Okay. No niĩ tondũ ndarereirwo gĩcagi-inĩ ndiarĩ njũĩ maũndũ. Ndũiguĩte maũndũ ta macio yani? Yani kĩarĩ kĩũndũ kĩgeni mũno. Niĩ ona rĩrĩa ndaiguaga nĩ kwarĩ maũndũ macio niĩ ndaugaga nĩ maheni. Rĩu ma form 4 nĩ ndonaga ũrĩa mareka tũmwana tũtũ tũnini. Tondu nginya shower mũramenya twathiaga shower hamwe. Ũgakora mwĩ shower maboy nginya ta 1000 mũihũrĩte kũu mashawa-inĩ. Rĩu angĩ ũrona marekĩra maũndũ macio kũu. Tondu ona cukuru ĩyo anga nĩ mĩtugo ĩyo ya developete mũno gũtiarĩ nginya kwĩhithanĩra. Okay. No maũndũ maya marehagwo mũno nĩ rĩrĩ. Wakoraga mũndũ umĩte gwĩ family. Family ĩrĩa umĩte nĩ njega.
koguo mena mbeca koguo tumaundu turia yani arahota gwika we ndungihota ni urenda wiringithanie nake at least wonekane onawe tondu kuria wikoragwo ni ta kwionithania andu-ini tamu ya mbere twahinga maundu macio ni mangia meciria muno makugia na njira iriku ndarigagwo riri cukuru iyo noyo ngucoka iyo ndironire maundu macio tondu nie ndiri ndamona ria mbere na mieri ta iri ni maundu yani ndonaga mena magigi muno no riu ndainuka muciari akinjira riu ni hindi twariha bithi urihirwo mwaka mugima we no ndamweretheire kiria ndonire cukuru akinjira atiri we cokai at least uthome mwaka uyu mugima tugicora tugwetheri cukuru ingi agigitikira tondu ni nderwo ni gugicenjio cukuru thome tamu ici igiri nigetha makorwo mona cukuru ingi na bado no nda performaga wega tondu ona tukihinga tamu iyo ya mbere ndari na grade ya B+. Okay, tukihinga cukuru uguo no wa performaga wega biu ndauma ugi uria ndaumire naguo primary noguo ndokire naguo o high school ni ndagicoka second term na gwitu gutiakiri kwega uguo muno gutiari no hoti muingi tondu na pocket money icio citionekaga muno riu ni wakoraga kwina show cukuru mithako ugakora ni mwathi kindu ta music no we nduri financially nduri sawa koguo no nginya witangamanie na andu aya uingirane nao nigetha makiria indo ciao magakurumagia hau niho ndatereire makinya tondu mwanake omwe wa form 4 tuthiete music andu haraihu muno tondu twathiete na kou Nairobi twathiete music sasa mmetoka Nakuru mende Nairobi music festival ndari active muno ndi cukuru ndari active riu twikuria music mwanake uria akinjira atiriri riu acunaga ice cream ona iria ya gucuna ino ice cream ngimwira brother ona ndukingurire kamwendia kinjira atiriri gati na thina weria ni ukanjokeria ni ngiciria ni kumucokeria mbia ngiria ice cream tondu kuu ni twakampaga thiku ithatu tugicamp kuu agituika friend yakwa muno na agakwao mari na indo njega tondu nginya ni angurire karatu ni ndirikanaga we na ni mwanafunzi mwenzako akingurira karatu kega na cukuru tugicoka na cukuru riu muthenya umwe after thiku ta igiri twikuria ndomwe agiuka akinjira mathaa ma gwithamba ni makinya ngimwira aca ni mathaa makwa ma gwithamba ti makinya aca akinjira ni mathaa makwa ma gwithamba ngimwira aca gutire thina andu tukibicare na ni nyonire ni friend tutwarane tugitwarana nake nginya kuria twethambagira mabafu yari stream nene muno no arafu citiri na mirango tondu inyuothe ni boys akinjira mina ugiaga uku ngimwira we ingira withambire kuu ni gwithambira gu kinjira aca we ni urathambia umuthi ukirigo mundu mugima ngumuthambia ngimaka no ngiona ti big deal ngiona ni kumonorize o kumuthambia we nduri hatiri handu rakuhinda ti kwina maundu mangiuka baadaye we meciria maku matiri hau ona hanini tondu we ureciria ni murata no ni mundu mutoaine muno ni mundu mwamenyana mieri iri
Na nĩ atuĩka friendly mũno. Na nĩ friendly mũno. Nginya karatu karĩa ngũrĩire ona mũciari wakwa ndangĩ affordire kũngũrĩra. Ona. Ngĩona reke ndĩmũthambie. No ndaiguaga ũru tondũ gũthambia mũndũ mũgima. Ngĩmũthambia we agĩthera. Ũrania akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ona nĩ ihinda rĩaku rĩa gũthambio. Tondũ we wagĩthambia ndũgũkĩrega ngũthambio na. Na we ndũrĩ kũu? Akĩrĩ friend. Ngĩrigwo ũrata ũyũ naguo wa andũ aya makayũhana atĩa. Tondũ niĩ nyumĩte primary. Ngĩciria no korwo nĩguo gũthiaga na mbere. Ngĩciria tokorwo gũkũ nĩguo gũgĩthiaga. Mũjamaa wakwa nĩ athambirie wega. Na akĩngumutha mũno. Kaĩ gũtarĩ na andũ angĩ kũu? Gũtirĩ mũndũ ũracugurika na ũrĩa mũreka. Ona rĩu ũrakora inyuĩ mũrethambĩra gũkũ mũrĩ erĩ, aya angĩ kũu nĩ erĩ. Nĩ ta mũhiki na mwanake. Rĩu jamaa ũrĩa arĩkia gũthambia oire thabuni. Akĩhaka thabuni. Akĩhaka mũtĩ-inĩ wake thabuni. Kĩega-inĩ gĩake? Kĩega-inĩ gĩake. Na nĩ na gũkũ thutha akĩhaka thabuni. Akũhaka wĩikarĩte atĩa rĩu? Ũrakĩrwo we angalia na huko kijana. We ũranya no gũthambia ũrathambia. Kai. Akĩhaka thabuni. Na ndũkũigua kawa akĩhaka kũ mũndũ? Rĩu ndũracugurika. Na nĩ ũtukũ? Na nĩ ũtukũ. Alafu but high schoolers nĩ kwanza arĩa maumĩte kĩrĩ nĩ makoragwo me very innocent. Ndingĩkũnjanji niĩ. Rĩu niĩ ndaiguire tu ndahũrwo. Ndaiguire wĩ thĩinĩ. Kai. Thĩinĩ. Ndakwĩra ndageriri gũkaya. No nanya rĩu nĩ andũ aingĩ. Kwĩna manegene. Rĩu angĩ marateng'era kũu makiugaga mbu. Nona wana wa cukuru. Rĩu kũgũra mũndũ akĩigua ũkiuga mbu. Wewe ikeno cia. Yani kuna watu wengi, yani kumejaa tu kelele. Kila mtu ako busy. Koguo ona gũtirĩ mũndũ angĩcugurika na. Mũthenya ũcio nĩ ndaiguire ruo mũno. Tondũ niĩ ũcio nĩ ũndũ itarĩ ndeka. Na rĩu nĩ agũthiĩ na mbere kũrĩkia wĩra wake? Arĩkirie ngiugaga mbu. Akĩrĩkia. Na niĩ ngĩthiĩ ngĩcoka ndomu ngĩkoma. Nĩ ũkura thakame? Ndiaurire thakame. No gũtuĩka nĩ ndaiguire ruo mũno. Tondũ menye niĩ ndirĩ ndeka ũndũ ũcio. Nĩ ndaiguire ruo mũno. Tondũ nyamũ ĩyo kiuga nĩ kũingĩra hau. Alistruggle sana. Nginya na niĩ ndarĩ kanini. Ona thaa icio ndirĩ na mwĩrĩ mũnene. Rĩu imagine hizo miaka za nyuma. Nilikuwa kataini sana. Ona rĩu ndingĩamũhotire hinya. Rĩu akĩrĩkia wĩra wake biũ. Mũthenya ũyũ ũngĩ rũcinĩ ngĩũkĩra ndiahotaga nginya gũthiĩ wega. No ngĩng'ang'ana ona gũtuĩka ndiakĩonire big deal bado. Tondũ rĩu nĩ wĩkirwo ũguo. Ũgwĩka atĩ ona ndũgũthiĩ kwĩra mwarimũ? Alafu rĩu nĩ arĩ reader wa music. Na niĩ nĩ ndendete music. Ingĩraregire nĩ ingĩrachunjirwo. Ona umenye tondũ rĩu ũkoraga mũra practice mwĩ andũ aingĩ. Mũgaselectwo watu kadhaa. Tondũ baadhi ya cukuru ĩgũkua andũ ciana 50 kana 40 kĩndũ. Acio angĩ nĩ arimũ. Ona koguo mwĩ music mwĩ andũ ta 300. Koguo chances ya gũthiĩ nĩ nini mũno. So ukikataa atakuchuja? Ukikataa atakuchuja. Ama uende tu mseme? Atakuchuja. Na niĩ ngĩendelea na music. Rĩu ngĩona tondũ jamaa ũyũ nĩ aragĩkire ũguo. Agĩtuĩka rĩu nginya friend biũ. Yani ikakuaga ni kama kitu yani ya kila siku. Sasa mtaanza kufanya hivyo? Serious? Rĩu rĩkũgĩraga mwathi bafu? Ona ndarangĩra. Aca. Time o mũndũ nĩ akoragwo na tha.
ona ingĩingĩra bafu mbere yake no ndĩmũkĩrire na ndagĩka 2 kana yaingĩre mbere yakwa na ndagĩka 2 nĩtwacemanagia nginya yakinyire handũ twetanaga mbĩ ĩni mbĩ ni aje ĩni na shule tu inakaa kitu normal yani watu wanajua rĩu niĩ nake nĩtũĩ ũrĩa twĩkaga na andũ kadhaa ona gũtuĩka rĩu ĩyo nĩ mĩtugo ĩrekwo gũkũ cukuru-inĩ ĩni ngĩthoma ũguo form 1 akiuma cukuru mbĩ nĩ yathiĩ nĩrarĩ sponsor niĩ nginya mabuku nĩyandehagĩra mabuku tũkĩhinga cukuru ũguo ũrĩa twandĩkagĩrwo indo iria ũbatiĩ gũka nacio niĩ ndamũheaga leta ĩyo kama mzazi akande so mzazi anunui mzazi sasa anunui na mwahinga we nĩ ũkũinũka niĩ nĩngũinũka mũciĩ na njikare wega no tũkĩhingũra ndiaiguaga wega itamuonete no rĩu rĩrĩa arĩkiri form 4 akiuma ngĩona maũndũ makwa nĩ mathũka mũno rĩu ndĩ form 2 nĩndĩrenda nyenderee na music ĩrĩa mbĩ nĩ thire na andũ gũkũ o mũndũ ena mbĩ yake ngĩkĩrigwo nĩ nako nĩguo harĩ mwarimũ fulani mwarimũ ũcio atũbundithagia PE lesson PE tũgĩthiĩ PE rĩu nĩ atũtwaraga kũu tũgathake mũthenya ũmwe twĩ PE akĩnjĩta akĩnjũria karĩ kĩ wendete gũikara wĩika ũguo ngĩmwĩra rĩu tondũ wendaga gũikara wĩika mũno mũno yani akĩnyona yani anyonaga ndĩnjitengete ona nginya rika rĩrĩa rĩakwa yani aya tũrathoma nao tũtirĩ cũcio ona kĩnjũri karĩ kĩ wendete kwĩikaria ũguo ngĩmwĩra aca mwarimũ nĩ mwanake ararĩ mũrata wakwa mũno ararĩkĩria cukuru arathiĩ aranjũria rĩu thĩna nĩ ũrĩkũ rĩu nĩ ararĩkirie cukuru onawe no nginya ũthome ũrĩkie cukuru no kĩrĩa arakũheaga no ngũheage onaniĩ ngĩmwĩra aca mwarimũ ũrĩa nĩ angũragĩra tũindo tũ pocket money kĩnjĩra ndũkaigwe wĩna thĩna maũndũ macio mothe nĩ ngũkũrora mwanake ngĩmenya nĩ kĩeiga mwarimũ nake kumbe ona mwarimũ nake arenda o gwĩka maũndũ marĩa ĩni no tondũ rĩu yakinyĩte andũ ĩgatuĩka tarĩ no amenyerere nĩ ndamenyerete yani nginya rĩu ndionaga tarĩ ũndũ mũnene yambindire nginya tũgĩkoma nginya na mwarimũ ũcio mwarimũ mũkwambia atĩa mwarimũ nĩ wamwĩra mathĩna maku nĩ waitũrũra wamwĩra ũrĩa ũhana gwitũ ndingĩhota kũgũra indo fulani ndingĩhota gũkena ta ciana iria ingĩ irakena ona mwarimũ akĩnjĩra tondũ we ndũkĩrĩ na mbia ũrutaga wĩra we ndĩrĩ kũrũgamagĩrĩra tũmaũndũ tũu tũnini we wenda kanyamũ goka ũkanjĩra ndĩnako tũgacĩa wĩna thĩna goka ũkandarĩria ona yakinyire andũ nĩndĩropaga mũciĩ na ngari twahinga mwahinga rĩu mwĩ thukuru mwakomaga nake kũ twĩ cukuru niĩ nĩndeiyaga tondũ akoragwo na ka ofici gake separate andũ tondũ atuĩtwo discipline master ona arimũ arĩa moĩ kũhũra ciana mũno nĩ maigagĩrwo kanyũmba ta gacingo ũguo ka ofici gake eika rĩu niĩ ndathiaga kũu ngĩiya rĩu ona mũndũ ona wathiĩ kwĩ mwarimũ ona wa miss lesson uma na mwarimũ muma na akauga huyu alikuwa na kesi fulani tulikuwa tunajadili huko okay ndathiaga kũu mũthenya ndiatĩraga o mũthenya na ndĩ cukuru o rĩrĩa ndahĩtũkaga tondũ nĩ ndarĩ mũthomi mũno ndathiaga o tamu ngĩcukaga o tamu
naenda nikifail kila term. Ile ndagwa last term ino riu ngugwa makiria weyo. Ino nayo ndagwa ino ingi ngagwa makiria weno. So academic yangu ikaenda chini sana. Sasa hapo ndipo alafu ule mwalimu ilifikaga mahali ndimwira nego mushuka. Wabwira ni ukumushuka nike? Tondu kwĩ muthenya endete gwĩka maũndũ macio twekaga nake, na niĩ ndarĩ mũrwaru, ndaiguaga mwĩrĩ wakwa ndũrĩ mwega. Ngĩmwĩra mwarimũ ũrĩa Mr. Weza, tondu nginya ndarĩ na ndawa mũhuko cia kuma kũu ũguo dispensary ya cukuru. Nĩkũ warwarĩte? Ndarĩ na kĩmararia fulani, ona mwĩrĩ ũrĩa ũkaigua ũrugarĩ. Rĩu ona ndũngĩenda maũndũ ta macio. Nginya ndonaga ta arimũ marandwaria kana nĩ ndũ. Ngĩmwĩra nĩ ngũmũcuka. Ndamwĩra nĩ ngũmũcuka ĩ, hau rĩu nĩho rĩu maũndũ mathũkire biũ. Tondu rĩu yatuĩkaga nĩ kĩa hinya. Nĩkĩ? Okaga kĩrathi. Tondu rĩu nĩ ndaregaga gũthiĩ, nĩ ndarega gwĩtwaraga, rĩu okaga kĩrathi agetana akanjĩta. Agwĩta atĩa? Akanjĩta rĩtwa rĩakwa, akanjĩta tũgathiĩ obici. Ũmenye rĩu mwarimũ agwĩta ndũngĩrega gwĩtĩka. Na nĩ mbere ya wanafunzi arĩa angĩ nĩ makũrorete ũguo ũgĩtwo. Na wanafunzi nĩ maramenya ta hena ũndũ ũthiaga na mbere? Wanafunzi matiarũgĩire. Rĩu haha ndĩrakwĩra nĩ haha ndĩ form 2. Wanafunzi koguo matirũgĩire. Agoka agagwĩta kĩrathi. Kandwara. Kandwara. Yani yatuĩkaga tarĩ kĩa hinya tondu nĩwona niĩ ndirenda. Rĩu twathi kũrĩa nginya nĩ kũmbicana. Akanduta mũbuto. Yagĩkorererwo. Rĩu twaingĩra ahingaga na gathĩ na agakanyĩra. Cabidi kũrĩa cirĩ. Arĩhingũra mũrango ũcio arĩkia kĩrĩa arenda. Na nduge mbu. Aca rĩu rĩu ndingiuga mbu tondu nona nginya nĩ ngũconoka. Rĩu tondu nginya ndũkũmera atĩ mũrekaga atĩ. Cukuru ng'ime menyete maũndũ ta macio nona no wĩite. Rĩu kĩbidi ngĩmĩiga ĩ secret. Na ngĩthoma we. Wona thĩna ũcio wothe nginya form 4. Mwarimũ ũyũ arĩ kuo? Na rĩu tiga mwarimũ ũyũ he mũndũ ũngĩ mũkuonana nake? Rĩu ĩyo nĩ life ya cukuru. Ndauga wĩ cukuru rĩ, tiga mwarimũ rĩ, nĩ mũkuonana na student ingĩ, nĩ mũgũkoma na student ingĩ? Ndiakomire na student ingĩ. Na mwarimũ ũtigũkĩonania nĩ akĩrĩ na student ingĩ hihi akomaga nacio? No nginya nĩ arĩ, tondu wona arĩ na kamũtugo karĩrĩ, o mũthenya no nginya. Yake yarĩ excess, wona, no nginya. Yake yarĩ no nginya ĩke o mũthenya. Na nona niĩ ndekũnyona o mũthenya. Tondu rĩmwe no ngorwo ndirĩ cukuru. Rĩmwe no ngorwo nĩ thire kana nĩ thire mathako ma music tondu nĩ ndendete mũno. Ona obvious atigo cukuru egũtigwo akĩruta wĩra ũrĩa. Na rĩu nĩ egũkũrĩha? Ndegũkũrĩha mbia atĩ ũguo cash. No rĩu nĩ aragĩri gũgwĩkĩra tũmaũndũ tũhũthũ ndũkamure. Ũkĩrĩkia warĩkirie form 4 rĩ? Ndarĩkirie form 4 2018. Tondu kwĩ mwaka ũngĩ bado ndacokirire. Ndiacenjirie cukuru ĩyo, ndarĩkĩirie kũu. Rĩu no uma high school. Nĩ ũgũ-perform wega? High school ndagũire biũ. Because ile reason ilinipeleka pale si kufanya hata moja. Ulipata nini? Nilianguka na D+. We, mwana from A to D? Yeah. Nĩ ndauma cukuru. Na niĩ ndigakũhe, nĩ wona ũguo niĩ njigana ũguo. Niĩ ndanakoma na mũirĩtu rita rĩu mũtũrĩre-inĩ wakwa. Aya nĩ ndakiuma cukuru. Nĩ ndoka rĩu mtaani. Ndikĩgũire cukuru. Koguo rĩu gũkũ ndoka gũ-struggle. Ngĩũka. Rĩu kwarĩ na jamaa ũngĩ arĩ na boutique.
Riu mundu ariki cukuru ni oruraga muno ukigera gwetha mafomu na ki giothe. Riu he jamaa fulani yendagia nguo ari na boutique. Muthenya umwe akinjita ndi bara na andu aya ni ta mekinu no mamenyanaga akiri roho ni ugucanagia akinjita sasa poa sana unaitwa nani? Ngimwira uria njitagwo. Akinjira atiriri hapa nimeona karongi ka smart kanaweza kakutoa smart sana. Ni ndiragiciria ni kwendia redia, ngimwira ni ndiri na mbia. Hapana sikuzi ngikirigwo uyu nake ni uriku ona ndaranyenderia nguo riu ni kuhe arahe akihe mubuto we na ngiinuka nake ona riu nitwanginya nitwacenjani namba ni atuika friend. Riu nginya akiinuka gwake ageragira na hau haitu agoka akangeithia no ndiamenyaga aim yake orutho ni ndari na lesson iria ndathomete thutha no ndiamenyaga aim yake ni iriku. Riu ni anga ni ndari na wana muno wa go choose friends. Ndiahutaga yani go choose friends wega. Jamaa ucio agituika murata wakwa muno. Ithio nake no wa murimu uria. Riu muthenya umwe akinjita hau hake wira-ini akinjira atiriri mwanake ingigukomborera kanyumba nguigire indo ciaku hau we wikarage hau we utindage hau nyumba nguhikie kwanza akinjira nguhikie we nikiona kaundu kau agaretiko tondu guku ina mathina ni mahurire life ni hurire fio uyu nake na mbia ni arenda kunjiga wega yabidiri hike kai ni gwitikira wega muno. Ona uria mundu athiaga na barabara uguo ukehugura uguo ona muiritu ni ndiikaga uguo ni ona kumageithia ni ona ndimageithagia nginya thaa ici ndoka ndina uhoro mwega muno wa broti ndinacio kuria mwena wa Gitengera. Broti ci handu hega muno in a gated community in a controlled area, na broti ci haria ciri no kilomita 1 kuma Nairobi na Manga Road, the main road, o kilomita 1 tu. Uguo kuma Gitengera town ti handu hanene. Uguo wewe hau hihi ungienda gusetwa family yaku aikonu wendaga gwaka handu kamucie handu hega handu ngisetwa family yaku handu ngikara wega ka estate controlled gathaka we waitonga ihinda tiringi ni riri ndina broti cia 100 by 100 quarter an acre na ndirakwenderia ciringi milioni 5 asking price ni kuga ati no uhurire na twarie o hanini tumenye kiringi kurengera na kuria Gitengera ni ndronie ni gukurite muno tondu actually gutire kindu gutari nakio kwina mathibitari maingi muno kwina mafegi gutire fegi gutari ma supermarket mekuo mathukuru mekuo ma college mekuo uguo ni kundu ungithie no seto immediately na wi Gitengera ona nduri na bata wa guthie Nairobi kana guthi kundu kungi gwika maundu maku tondu maundu mothe mekuria. Broti ci ndakwira ni ciringi milioni 5 peke yake na ndakwira kuma barabara-ini main Nairobi na Manga Road no kilomita 1. Handu haria ciri ni handu hakurite muno uguo ni kuga hena thitima kwina mai indo iria ciothe cibataranagia kwina cio. Mikawa iria ikuria ni mikawa miega ungithiaga ma gardens ungithiaga kahore na family yaku. Nyumba iria cirakwo kundu kuria ni nyumba cia kifahari ni njui ni ukuonio mbica icio ciothe hau. Ni undu wa uhoro makiria hurira na namba eno ya thimu 0724 333313 0724 3313 nigetha twariririe tumenye uria ungithi kuona broti icio na wigire na handu haku handu ungiseto family yaku. Gitengera Milimani Estate, mko karibu sana, asanteni sana. Riria ndarikiri high school we nitwagire kunyitana na muciari wega umukia gushikana no ru ndari amenya wewe maundu-ini maya tondu we ndakutwarire cukuru uhitukite mathire gufairi riu kwanza hau tukiamba tukihitani muno ndiona handu ndindage ha ngihurirwo manegene ni mukuru kabathire jamaa uria anjige aranjira na ngithie na ngiikara kuu riu aria ngurire ka screen kanini uguo
Okay, no iguto maisha twega. Gatanda. Kagasi hau gati. Ona riu we uraikara tu free. We ndurathi wira. Niguo. Hwainĩ oka gũgũtigĩra cia kũrĩa na cia kandi. Koguo ona ndĩrenda we ndũkĩrĩ sawa mũno rĩu. Gũtirĩ maũndũ yani ũreciria ona ndũrĩ na stress. Niguo. No ithe rĩrĩ ithe niĩ tuge ndarĩ ta wa gatano. Warĩ? Wa gatano kũigua airĩtu aingĩ. We ehe. No rĩu niĩ ndiakĩũĩ. Rĩu ndarĩ na best yakwa mũno twathomaga nayo primary. Tondũ nĩ ndĩrenda kwĩganithi bado kwĩ mabest niĩ ndikometie matũ ngĩmwĩta. Mwĩra gĩũka ũcere nyũmba agĩũka. Akĩona mani kawanire akĩnjĩra mani kawa mani wa gĩthera atĩ mani nginya tũkuo wĩkagĩra twĩrũ. TV nĩ njerũ ndũ ciothe nyũmba we wĩ sawa. Na nĩ hĩndĩ ũraumire cukuru wa ndũrĩ ũrambia gũthũkũma. Gĩkĩni na mĩaka 5. Ngĩmwĩra nĩ Ngai. Ni God man. Ni God man njue jewe ira ngumu. We nĩ gũkirwo nĩ mjama ũrĩa. Ĩni. Rĩu ũkeciria atĩrĩrĩ ndarehe ũyũ tũrutage wĩra ũrĩkũ. Akome nawe. Rĩu eciririe ndarehe ũyũ tũkome nake. Jamaa anjĩrire atĩrĩrĩ we tondũ nĩ nguo ngũgũrĩire kila kĩndũ nĩ kũgũkũgũrĩra ngũgũrĩire na thimũ ĩkĩrĩra hau igũrũ wa metha huyu beshte yako akiwa tulifukuzwa sisi wote ukiuma no nĩ ndatigĩte ID yakwa kũu thutha mũthenya ũyũ kengire basi ID yakwa no korwo tũrakĩhĩtanirie maũndũ macio magĩthirĩra ngĩthiĩ kũgĩra ID nyũmba ĩrĩa ndakorire kũigĩtwo mwanake ũngĩ. Najua nyumba iko na kila kitu mpya. Sasa hata ule kijana labda alimdanganya akimhenia wewe ukaikarage huko ikari nyumba. Tũndathire ngĩkora kamwana kau kũu ndaiguire ũru tondũ ndarigirwo karĩ kĩ gĩkĩ kĩrathiĩ ũguo kĩo. Ithe nĩ roho ũyũ ngĩgĩti gĩbandĩ gakĩhe ngĩkoria na kwani ni brother ya nani? Hapana, hata alinileta huku nimwangalilie hizi vitu zake ngĩihũrĩria. Jamaa ũyũ rĩu gũcoka kwanyu? Ndacokire o gwitũ tondũ ndakĩrĩ na gakiubu kũu mũciĩ gĩkiuga reke nyinũke njikarage kũu mũciĩ. Onokorwo tũtiraiguana na mũkũrũ ngerie kũhorera hau nĩguo na ngĩcoka. After mĩeri kadhaa jamaa ũrĩa nĩokire rĩngĩ kwanza arĩ na ngari njerũ hingo ĩyo agĩũka akĩnjĩra kuja nikupeleke out. Ngĩriganĩrwo nĩ matharau marĩa ndekirwo ngĩingĩra ngari tũgĩthiĩ handũ kĩrĩa tũkĩnyua agĩcoka akĩnjĩra anga nĩ pole nyingĩ mũno tũthiĩ njokie kũ. Kwanza arĩ nginya na thimũ ĩrĩa ndunyĩte mũhuko kĩ thimũ yakwa kĩnjoki kũrĩa. Mũthenya ũmwe akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra atĩrĩrĩ ndagwĩkĩri mbeca hau wegũra kanyama ũruge nĩ ngũka na mũgeni. Na ngĩruga ngĩeterera tũirio tũhĩe ngĩruga irio njega biũ. Ona nĩtũrarugĩra mũthuri ruga kamũcere gapilau na kanyama ona mbica nginya ngĩruga tũchapo hau. Gĩthaa gĩa thaa kenda hwainĩ ngĩgũthagũthwo ngĩhingũra ngĩona nĩwe no okĩte marĩ atatũ. Moka marĩ atatũ ũguo marĩ arũme atatũ. Ngĩthiĩ ndimekĩrĩre irio. Arabu ona rĩu ndĩ nyũmba thĩinĩ rĩu niĩ njĩkĩrĩte kĩnyatha na ka vest tondũ wa ũrugarĩ wa nyũmba na ndĩ bicĩ. Ithuĩ kuo ndĩrathiũngũka kũu nyũmba othe no niĩ marathiũngũka nĩ nani. Wĩra ũrĩa ndarutĩirwo nĩ arũme atatũ
Uria ndarutĩirwo na ndingĩenda kũririkana. No uyu ndararehe thĩna uyu mũthuriguo rĩu kwanza rĩu nĩ aramatongoria harĩa tondũ akinyire handũ nginya rĩu ndirĩ hinya rĩu ndĩrĩkanĩtie ũguo. ũtukũ mũgima kana moka thaa kenda marĩa twahorera hau atĩ nĩ TV indo ithambĩtwo indo no kũratuka nĩ mathaa igĩrĩ matirathi. Rĩu jamaa wakwa nĩ yambĩrĩirie na rĩu nĩ ndaigua thoni tondũ aya me haha kĩnjĩra ũramakio nĩ andũ akĩrĩ andũ agima. Ona rĩu ndigũtindanĩrĩra mũno tondũ nĩ gwake areka ũrĩa arenda. Ithuĩ ona ayo me raini-inĩ metereire ume mabuatane ũguo ũtukũ mũgima. Arabu niĩ rũcinĩ rĩu ndokĩra ngĩona enyewe haha nĩ ndĩreherithia mũno gũtirĩ bata tondũ ona kĩndũ kĩrĩa ũrona no kĩndũ gĩa gũkenia maitho tondũ gũtirĩ kĩndũ gĩrakenia ngoro no maitho we ũrakenia onekane. Ngĩona reke niĩ ndigane na maũndũ maya na rĩu thaa ici ndĩ na mĩaka 3 itarĩ ndeka ũndũ ũcio rĩngĩ kuma hĩndĩ ĩyo ona gũtuĩka nake no anjethaga ona thaa ici ona thimũ yakwa ĩbindigi njikare horetie tondũ no nginya ndagũtingĩtuka atagereti kũhũrĩra. Rĩu thiaga gwaki nĩ ma missed call. Mũticemanagia? Tũticemanagia tondũ niĩ nĩ njũĩ harĩa akoragwo wĩra-inĩ wake rĩu ndingĩgera ruti icio. Rĩu njikaraga ndĩmwĩhithanĩirie mũno. Rĩu ũikaraga kũ? Niĩ njikaraga o gĩcagi gĩkĩ kwa mamu wanyu? O gakiumbu karĩa? O gakiumbu karĩa. Ndũrĩ ũndũ wĩkaga? Ndirĩ wĩra ndutaga. No nĩ ũranyua njohi mũno? Aca. Nĩguo? Njohi kana nĩkĩ ũrahũthĩra tondũ nĩ ndĩrona? Njohi nĩ nyuĩte nĩ ndĩmĩnyuangĩte no ndikoragwo fan mũno. Nĩ ũgũcenjetie kaũndũ? Nĩ ũgucagia thigara? Aca thigara ndigucagia. Na rĩu ndaigua kana kĩrĩa nĩ ka karaiko nĩ kohĩaga tondũ rĩmwe no ũikare o wĩcirie maũndũ marĩa weneka ũmake mũno. Rĩu rĩmwe nĩ yendaga yani wĩikare ũkageria ukiwa tu hai unalenga tu hizo mastori tu kwa mind yako. Wĩna mĩaka igana? Ndĩna mĩaka 28. Oye ndakũiguĩra tha ma. Ndakũiguĩra tha. Rĩu andũ anyu gũtirĩ mũndũ ũĩ? Ona ũguo ndakũhe story ĩyo gũtirĩ mũndũ ndĩrĩ ndera. Ũguo makũruonera haha? Mekũruonera o hau. Gũtirĩ mũndũ ndĩrĩ ndera. Rĩu na ngari ũrĩa ekire ũguo angĩona angĩmenya. Oye ũnjĩrĩ wĩtagwo atĩa? Wĩtagwo Martin mũrĩithi wa mbua. Martin mũrĩithi wa mbua. Ũngĩenda gũteithĩka atĩa Martin? Rĩu niĩ ũguo hana yes niĩ ngoragwo ndĩ mũũgĩ no ingĩona kaũndũ ingĩkaga no ngene mũno. No ũkene? Ona okorwo no kwendagio na tũkorwo nĩ tũsmoki. Ona ingĩona gaturori ta karĩa gagũtindĩkaga ga smoki niĩ no ngene mũno. Rĩu nĩkĩ wekire nĩgetha ũtige ũndũ ũcio? Ũndũ ũcio rĩrĩa ndaũtigire nĩ ũguo manjĩkanirie marĩ atatũ. Nĩ wĩiguaga rĩngĩ wĩikarĩte ũguo ta rĩu ũrĩa mwanake aiguaga ena tamaa ya mũirĩtu, we ndũiguaga wĩna tamaa? Imagine si ya msichana na ya jamaa? Ya jamaa kuna siku sasa ilikuwaga nilikuwa nasikiaga hiyo tamaa. Although siku hizi imeisha. Although we nĩ gũkoma wakomago nawe, we ndũrĩ wakoma na mũndũrũme? Niĩ ndirĩ ndakoma na mũndũrũme. Niĩ rĩu ndarĩ kademu.
Oye. Thina nĩ mũru na shaitani nĩ mũru. Tondu thina nĩguo wa gũtindĩkĩrĩria maũndũ-inĩ macio. Nĩma. Tondu ko wathiĩ high school hihi. You see something that we call illiteracy. Gũkorwo wĩ naive. Gũkorwo wĩ na thĩna. Ni maũndũ macio no matũme ũkore wĩkĩte ũndũ mũru mũno. Tondu wa mbere naivete yaku rĩ. Nĩ yatũmire uthie mwanake ũyũ mwacemania nake rita rĩa mbere rĩ. Tondu ko nĩ mũndũ waiguĩte ũhoro wa maũndũ ta macio rĩ. The moment akwĩra mũthii bafu mũrĩ erĩ nĩ ũngĩaregire. No na rĩu we ũrĩ wa gĩcagi. Ndirona ta ndiũĩ. Na the reason why ndakwĩra ũguo ndigũkũblame nĩ tondu wa rĩrĩ. Niĩ ũrona haha. Nĩ ndirikanaga he mũthuri wani approachite ndarĩkia high school oro ũguo. No anyita? No uririkanaga story kau? Na mũthuri ũcio rĩ, ũyũ nĩ brother yakwa. Mũthuri ũcio rĩ, twacemania nake twacemanĩtie Thĩka. I was very naive after high school. Ngĩthiĩ handũ ndonire kawĩra ga kwĩnyitĩrĩra, ga kwendagia thimũ. Rĩu mũthuri ũcio nĩ okire hau na akĩngenerera mũno ũguo na akĩndigĩra ngiri. Wow. Ukiona nĩ tipu. Yes. Na mũthuri ũcio okire anjĩtĩte rĩtwa ngĩrigwo kũrĩa amenyeire. Ũguo nĩ mũndũ ũkoretwo akĩgũtuĩria na tũgĩcenjania namba. Na rĩu tũkĩrĩkanĩra atĩrĩrĩ, mũthenya wa rũciũ rĩ, nĩ tũgacemania mũkawa wetagwo Coconut Grill. Ndiũĩ kana nĩ tũire Thĩka. Ũtukũ rĩ, akĩndũmĩra ka message. Anyita? Ka message kahana atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ message ũngĩtũmĩra mũndũrũme na nĩ kũrĩ message ũngĩtũmĩra mũirĩtu. But I was very naive. Niĩ ona ndũmĩra message rĩ, ndonirie brother yakwa. Ĩtagwo Zack. Ngĩmwĩra haha he mũndũrũme wa ndũmĩra. Akĩnjĩra we! Aragũtũmĩra message ta na njĩra ĩrĩkũ? Ngĩmaka. Ta wĩmenyerere. Ona do expect. Yes, ngĩrwo ta wĩmenyerere ndũgakomwo nawe. Although me I knew there was homosexuality, but ndĩrĩ yaka atĩ ũgacemania na mũndũ ta ũcio, no marĩtwa tũiguaga rĩngĩ ũguo. Nginya ũkona atarĩ maheni. Ngona atarĩ wana. Mũthenya ũyũ ũngĩ ndathiĩ Thĩka rĩ, ngĩta mũrata wakwa wetagwo Patu. Patu ko no nĩ rũgano rũu no aririkane tondũ nĩ njũĩ nĩ arũmagĩrĩra. Ngĩta Patu ngĩmwĩra Patu, toka. Haha he kĩmũndũ ĩ. Rĩu no ndĩrĩrwo nĩ brother yakwa aya nĩ arĩa makomaga na arũme. Tamaka kĩmũndũ gĩkĩ rĩ, kĩrandũmĩire message tũracemanirie nakĩo bla bla. Kĩnjĩra gĩtagwo atĩa? Ikandi ĩyo yetagwo atĩa? Netagwo Kuria. Na nĩ kĩmũndũ kĩnene ũguo. Gĩthambĩte wega mũno. Ĩkĩnjĩra tereke namba yake. Ngĩonia Patu akĩnjĩra ici message. Ona ni amutuma. Huyu hata nilikuwa nimempeleka hadi kwangu. Akaanza hizo maneno nikatoa kisu na nikapiga nduru. Tondũ Patu ikarage ika. Tajira ko die brother yakwa. Ingĩathire tũcemanie na kĩmũndũ gĩkĩ kĩndware ranji kana tondũ kĩendaga tũthika hwaĩ-inĩ. Kĩhenereri rĩngĩ tũingĩre ngari-inĩ yakĩo. From there ndiũĩ kũrĩa ingĩekori. Ũguo rĩ, ciana nyingĩ rĩ. Na ndaririkana kande ngĩ bado. Magachati na mũndũ ũguo kĩkĩ mũndũ nĩ arenda akamwĩra nĩngamũhe wĩra mũgoka na mũrata waku tũgacemania Kilimani. Ithuĩ no ithuĩ twateithũrire kamwana kau. Tũgĩkera we wathiĩ gũkunũrwo mbuti. And he was very innocent. Ũgakora ciana nyingĩ nĩ cingĩrĩte maũndũ-inĩ ta macio. Me very innocent. Airĩtu aingĩ nĩ maingĩrĩte maũndũ ta macio. Me very innocent. Matekũmenya. Nĩ ũndũ wa gũkorwo naivety na ignorance. Na ignorance ni ĩrĩa andũ arĩa aingĩ blame mũno nĩ aciari. Na ingĩ blame na njĩra ĩno. Aciari na no nyende tũmũthikĩrĩrie. Mwana waku hĩndĩ ĩrĩa arathiĩ high school rĩ, kana hĩndĩ ĩrĩa arakinyia mĩaka ya kwarĩrio rĩ, maũndũ ta macio agĩrĩirwo nĩ kwĩrwo nũ? Agĩrĩirwo kwĩrwo nĩ mũciari. Eti mũciari. Mũciari agwĩtaga kwĩroka haha. Ũmenye nĩ kũrĩ arũme makomaga na arũme. Nĩmo. Ũngĩkona mũndũrũme nĩ ageria kũhana ta angĩkũhutia ciĩga ciaku cia thiri. Kana gũkũhutia na gũkũthua, ũmenye arenda gũkoma na. Nĩyo nĩ mĩtugo kĩ? Mĩũru mũno ona ĩkĩrĩte ya gũkoma mũndũrũme na mũirĩtu. No anyita? Mũciari ũguo nĩ arabatara
aciari mabatara meherie ignorance ya muthemba ucio nima ariria mwana waku akinya wakwa aririo mwaririe another thing taru we no wathiete ukera mamu wanyu ndurenda gucoka thukuru iyo ndirona ina maundu matari mega ina maundu matari mega muciari ucio ni agirirwo amenye atiriri tondu mwana wakwa ni anjira uguo anjira uguo niki nima no anyita I know of a guy na ndikwenda kumugweta haha no ni gukwira no kande yo yaregire thukuru ikiwa ndiguthoma na ndiguthoma na nui ndarenda nui tene ringi tumaundu tungi ringi ungierire muciari ni angione tari kira muciari ndarenda kumenya niki kiratuma mwana uyu arege thukuru amuri nayo korwo ndugucoka yo thukuru ndigukurihira mwana ucio mathomo mathira uguo mathirira nona uguo muciari wi hau mari mwana ukakwira kaundu ri tatiga kuigino gathikiririe umurie atiriri wanjira ndukwenda gucoka thukuru yo niki ringi mwana no arege gukumwira witware nginya ku umenye niki kiragia mwana another thing na ni very important muciari na mwana waku ri twikai arata tiga gutua ati riu mwana waku ndangikwira undu tocio be friends na mwana waku ati we ni uramenya ona gikorwo ndina kaundu fulani ri tariu ri he mundu ndaiguire akinjira atiriri handu twathiete uguo ri kanda fulani ikiona kairitu no rukairitu gaka ri mamu wao ri no murata wi riu ni ndaa gucogotha kairitu kau ikirwo no rakau acogotha nyina akora roi no na ndocio ni arata ni arata eguthiire nyina aguthia mwirite na fulani na nichokoza nona kaundu ta kau kega uguo tondu riu reke ngwire mahindi-ini maya turi ni ciana nyingi muno cingirite thiini wa mitugo iyo nima airitu ingi makaingira thiini wa mitugo iyo ona airitu aingi ri ugakora ni makomwo nao ni arume makaingira undu-ini matangiingirire tondu ringi muciari ri ndahotire gukumwari ndahotire kumuthikiriria na undu ungi muciari wi hau ni njwire ingi ni kwina mathina maingi muno niguo nima no mangai angiguteithia tu okorwo ni mwana wi nake ri tiga kumuima okorwo wina kindu nima tiga kumuima ciringi 50 okorwo wina cio tondu ciringi icio 50 cigatuma arutirwo wira muru agathi gwetha na njira ingi imagine na ciana icio uraigua icio cia high school matieciragia riu we uri ungiciria wakorwo wina muheke wina kio at least ona akiafiri atiriri haria ndiri ni ndira feel comfortable nona riu ri ndakuiguira tha muno ta muciari na ni njui muciari wothe wi haha wina mwana wa kahii ni njui ni igua uguo ndaigua nima nona ingihoya muno aciari matume ndugu na ciana ciao tondu mwana uria no aikare miaka mingi atari akwira undu no nginya aga gukwira undu muragie kurathia atia cukuru taru nona mwana mangituma ndugu na muciari wake mwana ni ahingukagira muciari ni ahotaga kwaria kama na mama na kuna tu unaona huko shule au ni magei nona tumai ndugu na ciana cianyu tigai gutua ciana cianyu thu mwana akinya teenage ona atakinyite teenage mwaja ngujire mwana wa unaona mwana wa kuma class 6 ni mugi muno mwana ucio aragibatara kwaririo nima ona 6 ndiagithi muno hari kuona tondu thiku ici riu ri no turaikara era ya kiria ya internet nima digital world uguo mwana ucio akiuga ni akinyie miaka ene akiuga ni akinyie grade 4 5 ri maundu macio ni amoi mothe wona mwana ni ambia kumenya maundu ta macio ri tambia kumwira riu rio ni nji ya kurutwo mundurume ndathakaga na mundurume uria ungi uke uguo murutite na witikire gutuika mura mundu ucio aguthukirie destiny yaku na mwarimu ucio aguthukirie destiny yaku ona kimwana kiu ndigikorwo ndina thina nakio muno ta mwarimu ucio na undu uria njugaga ni atiriri wathi urihagirwo thi nima na hindi ria mundu arariha maundu maria neka ri ni makoragwo mena ruo ukira ruria wagereirie ucio wekaga maundu macio nima uguo mwarimu ucio hari ari mugikuyu ari mugikuyu tondu ni njui no atwirorere we wi murume we iguru na thi nima we wi murume iguru na thi no ndu ucio wekire tiri muno ni no ndiu kana gukwira utangikahera no na wahera no ukaherithirio ucio na towe ni nginya ciana ciaku ru nduri gikuria tiriri brother wi munini muno you're very young you still have time
you have time to change. Yes. Ngai nĩ athuire ũndũ ũcio mũno. Ũndũ ũcio wĩtagwo atĩa na Gĩthũngũ? Wĩtagwo gazing. Gazing. Gĩko kĩu mekire gĩtagwo atĩa? Gũsodomize. Gũsodomize tondũ not willing. Ĩtiguo? Na kiugo kĩu wagweta rĩ, nĩ ũrĩ wakĩigua thĩinĩ wa Bible? Kĩrĩkũ? Sodomize. Sodomize. Sodom na Gomorrah. And Gomorrah. Ngai acinire itũũra rĩu nĩ ũndũ wa maũndũ macio. Ũguo rĩ, ũcio nĩ ũndũ ũthũirwo nĩ Ngai. Na ũndũ ũcio kĩrĩa wĩkaga rĩ, ũcio ũkoragwo wĩ ũthamaki-inĩ ũngĩ ũtarĩ wa Ngai. Na kĩndũ kĩrĩa andũ arĩa mekaga maũndũ macio, ũcio nĩ roho. Nĩ roho. Nĩkĩo rauga nĩ mamenyanaga. Nona? Nĩma. Ona thaa ici ũngĩhĩtũka harĩa mũndũ wa ũndũ ũcio nĩ ũkũigua gũcogotha. Na niĩ ndangĩnjogotha. Na we wĩigua gũcogotha. Nona? Nĩ tondũ nĩ roho. Nĩ roho. Andũ maugaga atĩ akorinũ mamenyanaga na iremba. Nona? Ũkoragwo wĩ roho na nĩ ũgucanagia. Na roho ũcio Ngai nĩ ũteithagia mũndũ akahota gũgũkũra ũndũ-inĩ ũcio. Nĩma. Nĩ njũĩ hihi no ko niĩ njugaga mũndũ oka haha ndirĩ maũndũ mangĩ ingĩmwĩra tiga ma Ngai. Nĩma. Ona mũndũ angĩnjũkĩrĩra haha njũrie Simon nĩ maũndũ marĩkũ mambia kwĩra mwanake ũcio. Rĩu ingĩkwĩra maũndũ marĩkũ mangĩ? Ndingĩkwĩra tũkagucie bangi, ndingĩkwĩra tũthi kũrĩ arogi. Nĩ ithuĩ twangoheire ma Ngai. No ũheire ma Ngai. Ngai no we ũngĩhota gũkũruta ũndũ-inĩ ũcio. Tondũ gũthiaga atĩrĩrĩ, thĩna rĩ, ona he mũthuri wanjĩrire atĩrĩrĩ, ndũkanecirie mũndũ nĩ hamwe na thĩna. Reke ambe anyite gaciringi ũmenye humbleness wake. Ona rĩngĩ no ko kaũndũ kau ũraigua ta kaumire nĩ tondũ wa kwaga ciringi. No rĩngĩ ũngĩona mbeca rĩ, nĩwe nĩ roho waingĩrĩte thĩinĩ waku. Ũguo kĩrĩa mũndũ ekaga nĩ rĩrĩ, Ngai angĩgũteithia rĩ, mũndũ nĩ ehoyagĩra. Na ti atĩ no wambie gũthioma. O kwĩra Ngai tu, ndaingĩrĩire maũndũ macio, ndekera mehia macio Ngai. Ndaingĩrĩire itakũmenya na Ngai nĩ mũira. Ũcoke ũnyamũranie na roho ũcio completely ume thĩinĩ wako. Ũrege ũndũ ũcio na kanua gaku. Roho ũcio nĩ ndaregana naguo, ndũkũnyuma thutha na ndũkauma ciana ciakwa thutha. No anyita? Ngai nĩ arĩ tha, Ngai nĩ aiguagĩra mũndũ tha. Ũcoke rĩrĩa Ngai agũteithia wĩigue no ũhote hihi Ngai akũdirect tu ũthiĩ he ndungata njega ya Ngai. Ũthiĩ ũhoerwo ũndũ ũcio wamũranio na? Wamũranio nani? No mbere nene nĩ? Nĩ ndĩhoe. Nĩwe. Na ũkorwo ũtuĩte matua macio. Ũndũ ũcio rĩ, ũndũ ũcio ũthũkagia destiny ya mũndũ. Rĩu no nĩ ũgĩstruggle mũno thaa ici. Tondũ nĩ wekire ũndũ ũrĩa itabatiĩ gwĩka. Ũndũ mũũru piũ. That is an abomination. Nĩuga abomination. Abomination nĩ njũru piũ. Nĩ wekire ũndũ ũrĩa ũtarĩ na ndauga ndiragũtuĩra. Ona Ngai ndangĩ ũndũ ũcio na ithuĩ ti gwĩkora wekorire hau. Ũguo the moment ũngĩhera Ngai nĩ ndakũrekeire. Na Ngai ndarĩ mehia tekaga atĩa? Atayahanagĩra. Rĩhia rĩrĩa inene mũno nĩ mũndũ ũrĩa ũreka ũndũ ũcio akĩmenyaga. Kĩmenyaga nĩ ũru. Nĩ ũru. Ũguo wetĩkĩrire gũtiga ũndũ ũcio Ngai agũteithie. Ũndũ ũcio ũtigane naguo biũ. Ũkĩgwetagĩra ciugo njega we no keyamũrania na ũndũ ũcio. Na wone rĩu Ngai nĩ akwambia gũkũhe favor. Nona? Na tondũ nĩ woka gũkũ na nĩ waheana rũgano rũu rwaku rĩ. Niĩ nĩ ngũria tu arata aitũ merori aya aitũ. Maktu mũndũ ũngĩhota gũgũsupport kana gũkũnyita guoko. Agũsupport. No ngene mũno. Ũrũgame. Na wĩmenyerere mũno gũkũ. Maihũire gũkũ. Nona acio ũraria ũhoro wao? Tarĩu he mũndũ ũkuona taitũ ĩrĩa ndekĩra hau. Akwĩrora rũgano rũrũ nĩ ũndũ ũguo. Wanyita? Akũhũrĩre thimũ. Kwerwo atĩa wĩkũ? Nĩngwendaga tũcemanie handũ hana na ũgũtwarwo mĩkawa ya goro. Nĩ andũ mena mbia marakĩrora. Wĩkore mũtego-inĩ ũrĩkũ? O ũcio rĩngĩ. Na rĩu ũmenye thaa ici waingĩra hau nĩ thĩrwa njĩra-inĩ mĩaka 28. Nĩ he handũ ũteagĩra ikinya ũgatemba ũbiũ rĩu mũtũrĩre-inĩ waku wothe. Ndakwĩra ona kabe ũtemba wĩna mĩaka 20 tondũ by the time ũrakinya 30 rĩ nĩ ũgũkorwo weka atĩa? Nĩ ũgũcoka. Ta imagine thaa ici ũtete mbaũ rĩngĩ. Ndũngĩmĩona rĩngĩ. Atĩ ũkambagia kũrealize wĩna mĩaka 40. Nĩ wĩna mĩaka 40 ũkũrĩte ũkarigwo rĩu ngwambia kũ nĩ kwandĩkwo ĩ kana nĩ gwĩka atĩa ndũrĩ na family ndũrĩ na kĩ. You see?
you are still young. Yes. Wina opportunities nyingi muno, wina chances nyingi muno. Nduluzete undu ono umwe. Ona korwo no wagire ndi haria ri. Ni kiundu kiria giokire gia ku block destiny yaku. Taru no ko shaitani onire atiri kimundu iki githoma no gituike kimundu kinene muno. Reke ndehe kiundu. Hingice mathomo make. Na shaitani hau niho okagira. No na hindi iria ringi shaitani angimenya ni ugateithika na mathomo ri. Okaga guthukia mathomo maku. Angimenya ringi ni ukuhikania kihingo giaku ikare wega uteithike na mutumia. Okaga kaingirira kihiko mugatigana. Riu arehaga okorwo ndunaikirio roho wa ngi ugakora mundu naikirio roho mwana naikirio roho wa drugs no ugakora mwana form 3 no ara hatiri kindu atarahuthira ni akigire no anyita mwana ucio agakiga nona destiny yake ni yathuka riu nduria gukwira ri tondu Ngai niaguteithitie no ngikora uhotete gutiga undu wothe tiwe ni Ngai no kamenya atiriri agikorwo Ngai ni arahotithia gutiga undu uyu ri ena plan nayo heno ndu arenda riu nawe wagiriro wicirie muno niki gitumite Ngai enderie undu uyu nona ena wira nani na to ni njui andu aya ni magukunyitirira ri gutikwaga tu mundu umwe genuine ugu support kiri ukuona tu kana ni kawira ukuona uthi urute wega etiguo nima wirugamie ugie na mucie waku ucio no gundu ingienda etiguo uthie wirugamie Ngai aguteithie ugie na mucie waku na ndukana cokerere maundu macio maundu macio ndingi macokerera o muthenya ukathie okera Ngai akweheririe roho ucio na kwamuranie naguo no na andu aria mangitua gukuhurira haha a muthemba ucio Ngai ro makania na makume etiguo wimenyerere muno riu guku ni oru aya ni oru aya no makurage wathire ugithimo ukionoka no warwarire ni ndathimirwo ngioneka ndi murwaru nduri murwaru riu ndugetekire gwika maundu macio mangi ndukarware na tikuga ati ona gukoma na mundu rume no kuo kungituma urware ona gukoma na muhiki no wigethe no na hau hena risk nyingi ni etiguo gutiri undu mwega uguo wikare uguo wi riu wi mwanake mwega Ngai ni aguteithia wone mundu ungi gu support mundu hihi ungikorwo wina wira riu uthie utige maundu macio reka uthie kuhuthira karaiku ningi Ngai ungitikira Ngai ri kana agikorwo nona undu uria utumaga tariu uguo uga ni wikaraga ugathie ukagucia bangi niguo maundu maria mariganire ri undu uria ungituma maundu maria mariganire ri ni gwitikira Ngai na ni ndirakwira uguo ati ki to ni kuri andu ringi maigua we Simon awe tiga utinda ukimuringiriria mundu agitikira Ngai ri ni twiragwo the moment wa honoka na waciarwo ringi mundu uria wa mbere ni gukua kuaga ugaciarwo ni mwana ungi mundu ungi mweru riu yo ngihonoka muriithi wa tene riu ni gukua kuaga na akuaga na mitugo yothe ya tene ugaciarwo matini ungi muriithi ungi mweru riu muriithi mweru no aririkane maundu ma tene ndangihota muriithi mweru ni arabatara kugucia bangi atene niguo ariganirwo na maundu maria aca uguo ri kwa Ngai no kuo kwega ungiurira no hote kuriganirwo ni maundu macio mothe ungira aciari atia kana ciana kana andu aria me maundu-ini ta macio undu wa mbere ingienda kwira muciari wothe rora kamera muciari wothe uria aratwirorera mugitwara ciana cianyu cukuru mukagira kumarumirira tondu mwana uria no ingire maundu-ini mangi ona wage kumenya ugacoka kuria muturire wake wothe no muturire umutere future yake yothe niguo undu wake ri ngwaria na ciana cia cukuru we wathi cukuru we ririkana wathi guthoma kiria muciari atarahota gukuhe tigana nakio we oya kiria muciari arahota gukuhe ndugathi kubeg ndugathi kuhoya tondu hau niho mundu oyagirwo chance niguo ukahuthirwo uru aya undu wa gatatu ngwaria na andu aya marutaga wira uyu mumenye ni mwikaga uru ni muthukagiria andu maisha muno no nawe umenye tondu nawe no ukagia mwana uri ureka umenyerere ciana ciaku itigekwo uguo tondu by the way ni muhitagiria andu muno niguo kamutera future yake
mundu no wenda nginya kwimena tondu nginya mundu no eyurage ni erute moyo ni undu wa guilt iyo uguo ni uguo ndingenda kumera. Mahe namba yaku ya thimu nigetha mundu ungienda gugu support ri no ahuthire namba iyo. Okay, namba yakwa ni 07 51 55 92 46. Chokera 07 51 55 92 46. Iyo niyo mundu wothe akikunyita nayo. Iyo niyo namba ĩrĩa ũngĩnyita nayo ĩtaga Martin Wambua kana Martin Mũrĩithi. Martin Wambua kana Mũrĩithi. Ngai arokuririkana na akugitire. Na oho no njuge Ngai agitire ciana citu. Ciana iria ona ciana iria citarĩ na aciari, iria citarĩ na father figures, iria citarĩ na andũ a kũmarĩria. Ngai aromagitagĩra na amamenyagĩrĩre. Na we mũciari wĩ hau, jukumu yaku nĩ kwarĩria mwana ũcio na kũmũhoyagĩra mũno makĩria. Hoyagĩrai ciana cianyu tondu kwa Ngai njugaga no kuo tũngĩũrĩra. Mwana waku wa mũiga he Ngai na wa mũkaba, Ngai nĩ akamũgirĩrĩria gũcemania na maũndũ mamwe. Njoke njuge atĩ o toguo wauga mwanake wĩ hau kana mũirĩtu wĩ hau, tigana na indo cia bure, tigana na favor icio rekwo nĩ mũndũ. Kwĩre mama oma ĩrĩa tũraga gũtirĩ mũndũ ukaumana na kũu akuhe kĩndũ gĩa bure, akuhe kĩndũ gĩa tũhũ out of nowhere. Atĩ mũndũrũme oke haha ambie gũkũhe ngiri nĩ hinya mũno, akũgũrĩre karatũ, no nginya ena aim na no nginya ũkarĩhĩra. Na indo cia bure ciheanagwo nĩ rĩrĩ, either mũndũ ũrenda mũrute biacara nake akĩmenya he kĩndũ agũgũthũkũma, kana mũndũ ũrenda gũkũhũthĩra handũ. Ona wĩ mũirĩtu waheo kĩndũ gĩa tũhũ menye no ũgeka atĩa, no ũkarĩha. Na inyuĩ andũ arĩa mwĩkaga mĩtugo ta ĩyo mũgathũkia ciana cianyu, wathĩ ũrĩhagĩrwo thĩ. Wathĩ rĩ ndukambata ndakwĩra wathĩ ũgatiga nĩ warĩhĩra gũkũ. Na reke ngwĩre tondũ rĩngĩ ndanakĩona andũ arĩa mekaga maũndũ ta macio, andũ acio nginya makuaga ikuũ cia thoni. Andũ arĩa mathũkĩtie ciana ũguo, ũkaigua mũndũ ũcio kĩũndũ maũndũ moru, nona roho ũrĩa no ũramũbuata. Ũgakora mũndũ kĩũndũ kĩrĩa kĩramwĩkĩkĩire nĩ kĩũndũ kĩũru mũno, na thutha wa gwĩkĩka ũkaigua mũndũ ũcio ambĩte kũrwara, mara ageka atĩa, arĩ na indo agataha ciothe. Ũguo rĩ kaba be straight. Na angĩkorwo ũndũ ta ũcio nĩ ũrakuma thutha rĩ, nĩ wagũkorire rĩ, Ngai gũtirĩ ũndũ atagarũraga na gũtirĩ mehia tohanagĩra. Njugaga atĩrĩrĩ, it is never too late to start again. No ko hihi wekaga maũndũ macio nĩ kũrigwo, no harĩa wamenyera ũndũ ũcio rĩ, na ũndũ ũcio nĩ mũkananie nginya nĩ maandĩko. Biblia nĩ iregete, nĩ ũyũ ũguo? Biblia nĩ iregete. Angĩkorwo nĩ wekorire maũndũ-inĩ ta macio, hoya Ngai akũrekere na agũkũre ũndũ-inĩ ũcio, agũteithie kuma ũndũ-inĩ ũcio. I know it is very hard, nĩ ũndũ wĩ hinya mũno, no njugaga atĩrĩrĩ, maũndũ mothe mambagia nako your mindset. The moment wetĩkĩra gũtiga ũndũ na meciria maku na mwĩrĩ waku, ũndũ ũcio nĩ ũkoragwo wĩ raithi. Kuga nĩ watiga ũndũ to kanua njuge atĩ nĩ ndatiga, ona njohi ndũngiuga na kanua kana thigara, ambĩrĩria na meciria-inĩ maku. Ũgacoka ũkeraga Ngai akũhotithia, na Ngai gũtirĩ ũndũ Ngai atahotithagia mũndũ gwĩka. So for now tũrĩkĩrie hau, tuge Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega, nĩ tũmwendete mũno. Mũsapoti mwanake ũyũ, ũkorwo wĩna wĩra tu ũmwĩtĩre handũ, na ti wĩmenyerere arũme mũno. Nona arũme ta memenyerere mũno, ona waigua mũndũ nĩ aragwĩta haha nĩthomete gĩthomo kĩngĩ. Hebu jichunge sana. Unaona hata saizi unaona venye unasema uko na shida. Tano tha icio gĩgĩkĩrio ngiriga no gũrũke. Mũndũ agĩgwĩtĩra ngiriga no ngĩka atĩa tha ici? Aca ndingĩgũrũka. Wĩmenye, reke ngwĩre no ũrĩe ngirigana ũthũkikanie rĩu mũtũrĩre ũcio ũngĩ waku wothe. Hau ũratigarĩte. Na Ngai ekaga atĩrĩrĩ, Ngai ona no akũigire mbeca nyingĩ mũno haha, kana kĩrathimo kĩnene mũno haha. Hagoka kĩrathimo kĩa wana kĩa ngirigana, na Ngai akũigire mamirioni ma mbeca. Ũkanyitwo nĩ tamaa, ũkarĩa ici, ũgate ici ingĩ cio. Ngate ici ingĩ ciothe. Ũguo ndũgetĩkĩre kũgwa mũtego-inĩ wothe. Ona mũndũ akwĩra mũcemanie, cemania in public. Tupatane pale in public, uniambie kitu yenye unataka. Na ndũgathi wĩika. Nĩguo tafute mtu mwende na yeye, si ndio? Yes. Kana ona akorwo nĩ ũkũigua he haritũ mũno, just call me. Njĩra Saimo he kũrathi. Aria na mũndũ ũyũ menye nĩkĩ arenda. Ndĩmũhũrĩre thimũ, ũrenda atĩa? Nĩkĩ ũrenda gũteithia mwanake ũyũ? No tũcemanie niĩ nake twĩho. Kaũndũ kega ũguo, tiguo? Na Ngai nĩ agwĩka wega, tiguo?
So thank you so much, God bless you so much for watching us, we love you na mkuwe na wakati mwema. Asante. Hello guys, how are you doing? I hope you're doing good. Muthenya wa muthi ndina undu mwega muno ndamurehera guku ma followers makwa na ma fans makwa uhoro wigie broti ndina cio ci mwena wa Eastern Bypass na ni broti ci handu hega muno kuma farafara-ini ĩrĩa main ya Eastern Bypass ukuingira kilomita 1 na ona farafara ĩyo ya kuingira ni ya rami uguo handu haria gukorwo gikinya maram ni handu hanini muno handu hetagwo Karuguru. We Karuguru ungioria Karuguru kuma haria rami-ini ukuingira o kindu kilomita 1 ukorwo kinyite broti ici ni broti cia 50 by 100 na ndiriona broti igiri peke yake. Broti ici ndirakwenderia thogora wa ciringi milioni 5 o broti na handu haha kuringana na uria urahona to ni njui urona mbica ni handu hakurite na njira nene muno ni handu haikaraga itonga ni handu haikaraga atongoria ni handu haikaraga ma celeb ni handu hega muno ungigura na wake muciĩ waku na ona ungiuga ati ni ukwenda gwaka apartment no wake tondu ni ndona apartment iria ciakagwo guku ni cia gikiro kia iguru muno na ni ndageria kuririria ndaigua ati thogora uria apartment irihagwo guku okorwo ni ta 2 bedroom ndaigua cirarihio ngiri 40 ngiri 50 uko ni handu ungiuka hihi ona wenda ku invest na mwena ucio no invest ungienda gwaka tunyumba twa kwendia no wake na wendie bei njega muno no cokie mbeca ciaku ungienda gwaka tunyumba twa gukomborithia taru uria mundu akaga tu bungalow tu compound ukomborithagie no wiki uguo haha tigute ona hanini eroreri akwa kana arata akwa undu ungi mwega muno wigie cia icigire ndina cio ni ati cikomeire barabara ino ni barabara murona haha uguo ci haha barabara-ini kundu guku maundu maria meku ni maingi muno guku kwina mathukuru ni ndona thukuru itagwo Lakewood haha uguo ni ndona ingi itagwo Royal Brain uguo korwo wina mwana waku wi thukuru no urenda gwaka muciĩ wa guikara mathukuru me haha hakuhi mafengi maihuire guku ngiuka ni ndona fengi ta KCB Equity Bank ni ndona Cooperative ni ndona mafengi maingi muno okorwo ni ma petrol station maihuire guku ona wahuta mamikawa maria me guku ni maingi ni ndona KFC ni ndona chicken nini cirio guku wenda kunywa kahua at cafe ungibatara gwikaga shopping gaku ma supermarket me guku ni ndona Naivas Quickmart kwanza ni ndona kwina igiri yani ungienda handu hega ha guikara handu classic ti hangi ni haha riu undu uria gwika no kuhurira na beno ya thimu 0724 33 3313 0724 3313 nigetha twaranirie nawe ndakwira asking price ni ciringi milioni 5 per plot no ungikihurira hihi no tumenye uria tungiaria broti ici cina ready title deed uguo wagura ni ready transfer wenda kwambiriria mwako waku wambiririe hau mwe karibu sana hura na beo ya thimu 0724 3313 karibuni sana. Yes. Karibuni sana. Uko ni kwega muno director. Nikio wona tukiambiriria tugithekaga uguo. Ni ndamunyita ogani muthenya wa muthi marito makwa njitagwo Simon K. Kama kawaida haha ndugamite Courtesy of Tayari Lands and Housing. Na njui mwagithoma haha ni murona uguo. Na uyu ni mwaka mweru na maundu meru. Riu mwaka uyu ndigwiciria ona ni kuri kwagia mwaka ungi ta uyu Mr. Kamori na director tondu riu kuringana uria mwandehe ni ndona guku riu guku maundu ni magira makiria twi guku na ndikumira kuria turireke director ni agutwira kana ni magwete gweta twi mwena wa Joska Joska ni kuria tutangathaga broti gwikora ni ciathira andu makambagia gukwira Simon cirari oho twi mwena wa Joska na Joska tirita ria mbere kwendia broti ni twendetie maita maiganona na handu haha ni handu hega muno makiria twanendia broti haha na nigukwira director ni ukumira kiria haha wanjiri hena the Greater Northern Corridor ya guku ni bypass barabara ira itithania Kahundo Road na Mombasa Road no haha uguo no yekirwo rami director ni uguo Joska ni ndagika igiri uguo ri twi kundu guku na ni kundu kwega muno mureke tugeithio ni director na Kamori no gutwambirira tucoke ru tumutaririe maundu macio mangi mothe Kamori karibu sana. Asante sana Simon K TV na nie nyambe njoe kamweke gaka ndimageithie niguo mwaka mweru tutionanite tutionanite ndamenya tutionanite niguo undu mugunda twari tucuti urendirie wothe
koguo ndimageithie na ngeithi cia wendo wa Mwathani na ndimere turi akenu muno ni miaka yothe turutite wira nayo ithuĩ we do appreciate tukimere makorwo me karibu mwaka wa 2026 director ni egutuhe thimu ya mwaka uyu uri urari wa magetha naguo ni egutwira uria waikara no undu ungenetie Saimo ni uguo turambiriirie mwaka na kirathimo kia Ngai na no wega kugweta haha ati riu to broti to 50 by 100 ni nginya mugunda riu ni kinya acreage koguo tucokerie Ngai ngatho ona ni andu acio uragueteire na mihehu na urakiendia mugunda ucio esa block uria turenda gutinangia neguo no guo tikuga no tuguthio na mbere na gutinangia no ni tukeneire Ngai ni gutukinyukithia ikinya riu mwaka mweru ni turikoragwo na eka imwe eka igiri a block of 5 acres mundu wothe wina interest agatu engage riu tugakurora tugagwethera kiria urenda koguo ndimere turi akenu muno Saimo ithuĩ ni twahitukire kigeranio gia time maundu ma title deed tukaigua tayari thimu yukite title yakwa ni cereirwo na riria guthia gukagia candidate hindi ya ma Christmas aria ni mahinga mawira tene we do communicate na tukaruta title on time koguo ndimere maikare hau muthi twi mwena wa Joska director ni egutu take through na turi akenu muno kabisa. Yes, asante sana Mr. Kamori director. Aya ndo aku riu ndaigua Kamori iga riu nginya migunda ndaiguite nginya nyumba nginya nyumba Kamori wewe kondo na wakete housing aspect na riu nginya ne njwera inio ni kwagirira muno niguo riu mwaka uyu Saimo ri to gugikenera Ngai nui ni andu aingi muno matanona mwaka uyu muno Ngai aratuhe kiheo kia muoyo uriku uyu riu tukaiga atiriri mundu wothe wi haria utaigithitie miaka iyo tukoretwo twi haha uyu niguo mwaka wake ucio ngi Kamori araigite ni kwa mahanda na riu akihanda ri ti mugunda ukiharagiriria wagetha ri uharagiriria mugunda ugeka atia ukahanda riu ningi ni tuhande tuone gia kugetha koguo tukera Ngai atutongoria mwaka uyu ni turorete nobe utugi witu na ni turetikia ati mwaka uyu ni tuguthi tutwaranite wega riu Saimo ri guku ni Joska andu makoretwo makiuria Joska ni mwaimire ndofo-ini na niguo mwatunete indo njega na riu kundu guku Saimo ni gukurite muno nona ta riu hari harari kiwanja kinene muno gitarari kindu ndona riu guothe riu ni gwake area no yothe riu ni njake ndona center riu ona kwina flat koguo andu aya matinda makiuga ndirenda flat riu ndona kundu gwaka flat no ne rento income riu Saimo kundu guku turiri ni itura ria Joska handu hetagwo Ndovo-ini ukuoya ngari yaku umite Nairobi uke nayo ikuige nginya Joska town center kuma hau ingire umite na Nairobi uingire guoko gwaku kwario uke ni kindu kilomita around 6-7 kilometers na farakaragu nuona riu ni gathondeketwo wega gatigarite tu orami na taru ni ndaiguite na muhuhu no ni ndeto itage confirmite ni ati ni gaikitio budget ini tugakihoya Ngai gekirwo budget ini na ni magari gakwo karike koguo tukaiga atiriri Saimo kundu guku nuona maundu maria makurite kundu guku tukiambia guku Saimo aria magurire mbere twamendeirie 395 riu ni ukuigua Kamori akuga atia na ni kahinda kaigana atia ai haria na kwariri hindi iyo it's like 2 years ago 2 years ago riu takinjira Saimo tondu kuringana uguo ona maundu mau miaka iri haha tugakorwo tukiuga atia
anyita koguo turera andu ukai muigithie riu kundu guku bara no ona uri hana thitima ni weria aikari no ramona guku mai ni wa mauete bohoro kundu guku thukuru i haria thukuru munene muno wa secondary wa primary shopping center ni ya Ndobo-ini guthie Joska ni ndagika cigana ona gukinya Joska Nairobi ni ritho na ni ngwiraga Saimo bara eno riria ririka iria koguo ithia center i haha ikapatirira irema iria kaimirira Rukenya Hills ukagwa Mombasa Road nona riu area tarugo ko urenda guthia athi river Kitengera urigeraga ko urigeraga eno tondu ona ni onguhe muno makiria koguo tukera andu aitu ukai muigithie kundu guku Saimo turendigia 395 kamori riu ni ekuga koguo mundu wina gake tha ici uria wagurite hindi iyo endie already is double already riu ni almost double almost double by the time ndona andu macuritie mabao naona makendia atia 750 yes na hindi yo kwanza ge thiini ti hata haha turi ni kilomita cigana hau maiga ni kilomita ici kuma hau bara-ini yo ino na ithuĩ tutikinyĩte mita 500 kuma haria bara-ini riu Saimo tugaiga atiriri andu ni moke maithie na taru he angi maratwiraga taru haria wa nyendeire ndirenda handu ndiroka setu na ndiraruta wira Nairobi atasema nini niguo koguo tumere me karibu muno na moke maigithie nigetha mwaka uyu twambanie mundu utari wako mwaka uyu na no igwe riu Kamori araiga Tom Broti riu aende gwakirwo Kamori ari make sure ena mucie wende nyumba ati araiga mweri ungi ugukinya wa kana wa kaige nyumba ni eguko akikunengera githi mauti mo maendeleo nimo maendeleo ya ndio maendeleo niguo itu kamera me karibu muno na Ngai amarathima magioka kuigithia Saimo thengio muno thengio director ni guturehe guku ngwiciria ni tuorira kuria matumu tuhurukangite ndaga kuoneka ni tuikaraga muno tondu ti hindi andu mambia kuga Joska na he mugunda twendirie na haha ukindigira mbara Joska imeisha Joska no riu gukorwo ati mwaka mweru ni twambirie na project cia Joska na ithe to tukiugire ni Ngai uguo andu aya me karibu sana na kuma Nairobi tumere nginya haha ri ona no ni itha aca ndungeni na itha itha ni inene etiguo na barabara ino ona ndiu niki kigira bata ni mwakigwa ino ni bypass ya connect Kagundo Road na Mombasa Road uguo ni handu hega muno ni kuri andu twendeirie Broti guku rita ria mbere na ringi aria mangikiona ni njui ni makurigika ni kundu kwega muno Kamori yes riu ndaigua director akiuga bei ukwenda atia guku riu guku nakuo Saimo ri tumere oguo atariria ni Joska Ndobo-ini shopping center ni weno niguo na andu Saimo ni moi muno mwena wa Joska uguo na waiga Ndobo-ini ni amenya niguo guku ni Joska phase 5 niguo twahurite 1 2 3 na 4 na othe tukimahe taito niguo tutinitie 50 by 100 na ithuĩ kama kawaida twendagia mugunda title inclusive niguo uri ukugura cash offer ya mwaka mweru niguo 650 wendi uguo niki na haria ciredio 600 ni andu aitu ni andu aitu Saimo ni andu aitu Saimo aya matu promotire ujuka kwira asa ona niwe ugite maro ni bei ya mwaka mweru ni agukionera ha niguo kiria cigwika ri ni offer ya mwaka mweru aria meguka tene niguo tuge aria 10 mekugura mbere 650 for cash buyer wa installment ni 700 Kia na title deed niguo andu aya ni mamarira na njira na haha Saimo ni ugure uroke guita material uroke gwaka wikare ta neighbor uyu wikare ta uyu ciana ona ni cia kiuma thukuru koguo haha ni handu ready to set de thukuru munene mwega muno ni academy munene muno koguo ndimere
wona video no Saimo mwaka uyu tutiririaga delay niguo ona utahingitie mbeca tuhurire namba itu ya thimu 0715 999909 kana okorwo wirio tucerere kuria office kuria Thika kuria gwitagwo Gatitu Mco Plaza building 3rd floor room 302 niguo hura thimu o uria wikarite twaranirie na ndina ma ni ukwigwatira kindu guku Joska yes 0715999909 mundu wa installment ari hena mieri 6 niguo akuhurira thimu ni mukwaria tukwaria wira ngiri atakwa yes ni na ndiwe niku baithe guku ni muheaga andu aya kiria muno no ngina tukamaro ni discount kana nguga atia wa mbere bei consideration kuheo mieri 6 tondu kuinginya na makiheana mieri 3 na migunda gukorwo handu he ucio ni undu umwe hitukitie fiu thiini wa kambuni ya Tayari nikio muonaga ni tukoretwo twi hamwe miaka yo yothe na tukehokeka muno nduru waigua scandal kana drama kana ki Ngai ni atuteithĩtie ni undu wa undu ucio so mwe karibu sana hura inamba yo ya thimu 0715 999909 mwaranirie na Kamori nigetha wigwatire yaku ni muigwa ni hakuhi na bypass ni hakuhi na barabara irekirwo rami haha leo na haria kama kisi noguo andu maringa naguo magure broti uguo mwihike na ihenya muno ni ndikuona tari na maundu mangi maingi no kumera magie na mwaka mweru wa kirathimo na Ngai amahe mbeca director ndi uri kumera tukihinga o kumendithiria mwaka mweru mwega wina irathimo moke maigithie na Ngai amarathime muno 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 amen yes asante sana tunawapenda mugene ihinda riega thank you